Rere nä ikereka rĩa kerĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na kũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio kũnyitanĩra nĩguo kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũnyui wa njohi hamwe na bangi kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa meingĩrĩtie mũtondo-inĩ ũcio. Riboti ĩno ĩrekereirio nĩ cibu mũnene wa Mathare gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Julia Kamwaka, kũrĩa augĩte nĩguo kũnina maũndũ moru marĩa mangĩhanĩka mwena wa Mathare, no mwaka mũingĩ kuma mwena ũcio ũnyitanĩre na maabitha a ũgitĩri nĩguo kũruta riboti na ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ na ũteithio mũno makĩria harĩ kũhũrana na ciĩko ici. Mathare wakati mwingi since time immemorial watu wamekuwa tu watu wanashikwa, pombe inarundi, haiishi. As a mother and as a psychological counselor, I need to give people an alternative leadership whereby I create awareness and supervise family so that watu wenyewe wanajua wenye wanauza hii miandarati. The community inajua ni nani anavuta, ni nani anakunywa pombe. Where the community inajua hiyo miandarati inapitia wapi. Kwa hivyo tukiinvolve community, we shall be reducing this menace by 65%. Mwaki mũnene nĩ ũhofanĩirie kambuni ĩmwe ya maguta ma betũrũ ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Thika thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana mwaki ũcio waya gũkorwo ũcũngĩrĩirio nĩ riũa rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩakana. Gũkĩrĩ ũguo hĩndĩ ya mũtino ũcio aikari a mwena ũyũ nĩ matabanĩtie mũrũrũngano makimenereria mũhera mũru ũrĩa ũkoretwo kiuma kambuni-inĩ ĩyo, makiuga marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ wona thĩna ũyũ warega gũcarĩrio kĩhonia kĩa naihenya. Mwandĩki witũ wa mohoro na riboti ĩyo. Nĩ makayama aikari a wadi ya Kameno Thika kaunti-inĩ ya Kiambu gũkũ makĩũria thirikari ithuthurie wega kĩganda kĩa maguta na ndithero kĩa Alternative Energy System na kĩrĩa kĩrĩ mwena ũyũ nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gĩthũkagia marĩa maturigicĩirie, kuona nĩ kĩrutaga ndogo na mũhera ũtagĩrĩire nĩ kũgucio nĩ mũingĩ. Kuna wakati watoto wa shule ambao iko hapa nyuma ya hii kiwanda walikuwa wamekuja kuandamana hapa, na wakati walikuwa wamekuja kuandamana hapa maafisa wa serikali ambao wanashughulikia na hiyo mambo ya mazingara walikuja, na wakati walikuja hiyo maneno ni kama iliisha, manake kulingana na management sijui venye ilienda, manake tuliona wakiwa wameingia, na wakati waliingia dakika mwisho walitoka na kazi ikaendelea. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya nĩ matabanĩtie mũrũrũngano thutha wa indo iria citarĩ na bata hamwe na maratathi marĩa maninirwo nĩ rũhonge rwa NEMA kũhĩa na kũruta ndogo ĩtagĩrĩire, na kũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩganda gĩkĩ Anthony Safaris arekũĩra mwaki ũcio ũracũngĩrĩirio nĩ riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo rĩarĩte gwa kahinda karaya. Kama saa 6:15 tuliona tu hapo kwa yard kumeona moshi, kimbilia tukapata ni moto umeanza kuwaka. Hiyo hatujajua, hata sasa tumetoka hapo kwenda kuangalia tu kuelewa nini kimefanyika, lakini na suspect niyo weather hiyo jua imewaka sana, hatujui nini imefanyika hapo kwa yard. Oho aikari aya nĩ maugĩte mũgũnda ũrĩa kĩganda gĩkĩ gĩakĩtwo warĩ wa mathikuota, no mũgũnda ũkĩhahamwo nĩ tũrĩa nĩme nginya gũtarĩ na rũtha kuma kũrĩ rũhonge rwa NEMA, gũkũ makĩhoka makaya mao nĩ megũthingatwo nĩguo matige kũgũmĩrwo nĩ ndwari iria ciumanaga na mũhera mũru na gũthũkanga kwa marĩa maturigicĩirie. Hatujui wenye wameweka hii kiwanda walipata hii shamba kwa njia gani, na vile hatukujua kama wamepata idhini ya NEMA, lakini uchunguzi yetu inaonyesha kwamba this factory has never been approved by NEMA. Hii shamba ilikuwa ni shamba ya Masai squatters, na hii shamba ilikuwa ni shamba ya serikali, na sisi pia tulikuwa tunaishi juu ya hii shamba kama squatters. Ni kunyakua, wamenyakua hii ardhi kutoka Masai squatters. Mwena-inĩ wake MCA wa wadi ĩno nĩwe Raphael Chege nĩ ugĩte kĩganda gĩkĩ gĩtiagĩrĩire gũkorwo hakuhĩ na mũingĩ kumana na indo iria kĩrathondeka, gũkũ akiuga nginyagia gĩtirĩ na marũa marĩa magĩrĩire. Nĩ ngũthiĩ nginya kũmenya arĩa mamaheire marũa, tondũ factory yenyewe ndĩagĩrĩirwo gũkorwo hakuhĩ na andũ, tondũ andũ mambĩrĩrie kũraramio, marakorwo mambĩrĩrie kũramia ũhoro wa gasi ya ũtukũ, makaigua kuona harufu rauma ũtukũ, na nĩ twarĩkia kũmenya tondũ twathiũrũrũka, na nĩ ndathiũrũrũka ndeyonera niĩ mwenyewe atĩ ndĩagĩrĩirwo gũkorwo hakuhĩ na binadamu arĩa mehakuhĩria no, tondũ kwĩna cukuru na ciana.
Oho Chege no wathiĩte na mbere na kuga no nginya ũthuthuria mũkinyaniru ũtabanio igũrũ rĩgiĩ kĩganda gĩkĩ na no nginya ataramu a ũgima wa mwĩrĩ manyite itemi ũthuthuria-inĩ ũyũ nĩguo mũingĩ ũgitĩrwo kumana na mĩhera ĩno gũkũ akĩmenereria nema nĩ ũndũ wa marũa marĩa kĩganda gĩkĩ kĩnamo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere gũchunguza na tumenye kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrutĩra wĩra ũcio nĩ ũrĩkũ factory-inĩ ĩno, tondũ at the same time ndũngĩruta factory korwo ĩrarutĩra ĩrathondeka indo inya na marũa mayo marĩa ĩnetwo. Tũgũthiĩ na mbere kuma next week gũthiĩ na mbere kũmachunguza na kũrora ũrĩa mahana. Chemicals iria maratũmĩra nĩ tũgwĩta andũ arĩa makoragwo mena ũtaaramu wa kũmenya chemicals iria ihũthĩkaga, tondũ ona mũndũ wothe nginya ona ta inyuĩ mũhana mũrĩandĩkia magathĩti ino inyuĩ nĩ mweyonera na nĩ mũraigua nginya harufu ĩrĩa ĩgũkũ ti ya binadamu wa kawaida. Koguo no mũhaka tũmĩrĩre watho ũrĩa ũgũkorwo atĩ nĩ tũkũmenya nginya andũ a health nĩ moka gũkũ tũmenye atĩ indo icio iria marahũthĩra kana nĩ conception iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩhũthĩka thĩinĩ wa area no ĩna andũ arĩa me hakuhĩ. Nema mbere nĩ ndikuga nĩ bacĩtie no nĩ bacĩtie tondũ factory teno ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtĩkĩrwo gũkorwo area no hakuhĩ na andũ. Koguo Nema onao nĩ ngũmoria na nĩ ngũmeta matũhe ũrĩa maheanire marũa ma gũkũ nĩguo factory ĩno ĩthiĩ na mbere. Ngatho cia mwanya mwandĩki witũ wa mohoro wa Njirũ wa Ngata nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na tukirora riboti ĩngĩ ĩrĩ haha nĩ atĩ nĩ kũrarĩ na gĩkeno na ndũhio mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi, mũingĩ wa mwena ũcio ũgĩkũngũĩra ũndũire wao. Nĩ igongona rĩgucĩrĩirie andũ aingĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri, igongona rĩrĩa makũngũagĩra o mwaka muoroto warĩo ũrĩ wa gũkĩria ũgendi thĩinĩ wa gĩcigo kĩu. More of counties joining together, joining hands under the banner of Jumuiya ya Counties of Pwani, because that's the direction that we're going. We want to have, a common approach towards tourism recovery. The security situation at the coast is fantastic. We've enjoyed a fantastic security in this particular area with no particular incidents that are of anything to scare anyone. So the police, the national government has been fantastic. The security machines have been on the alert, and we're seeing no incidents that cause any, or rather would cause any alarm to stop tourists from coming around. Na tukihokera riboti ĩngĩ nĩ atĩ aikaria mwena wa Ndeia Limuru maraikara na haho na nĩ thutha wa ciĩko cia njũragano gũkorwo ciongererekete. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ kĩrĩa arũme erĩ maronekire moragĩtwo na njĩra ya gũitwo, thutha ũcio magacoka makamunywo magego. Rĩu aikaria nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩra na njĩra nene hamwe na kũng'ethanĩra na arĩa maratabania ciĩko ici. Tukiangalia sana hapa kwa shingo inakaa wamenyongwa. Kuna ile alama nyeusi ya mtu amenyongwa, na kuna mwingine naona kama ametongwa hapa kwa kichwa, na mwingine hata meno hana. Huyo mmoja mwenye amelala pande ile hata meno hana. Hii meno ya juu inaonekana amekongwa mpaka imetoka. Tunauliza kana kwamba unaweza wekwa polisi sasa kwa mabarabara zetu ili waweze kuwa kichunguza ni kipi kinaendelea katika mabarabara zetu na zile magari ambazo zinapitia hii barabara. Waho wa Kamau ĩyo nĩ riboti yake mũno makĩria na arĩa marakorwo magĩtabania ngero ĩno no gĩkĩũria thirikari ĩkorwo ĩgĩtabania ũthuthuria wa naihenya nĩguo arĩa marakorwo magĩka ũguo makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho wona manyitĩkana. Nĩguo nĩ gĩko kĩa ũnyamũ na ũgitĩri nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo kĩgacĩrithio na tondũ no igua aikaria mwena ũcio maraikara na haho tondũ matiũĩ ũrĩa gũgũcoka gũthiĩ, tũgakĩhoka thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩtacũkia ikinya rĩa naihenya gũtigĩrĩra aikaria acio nĩ maikara na thayũ. Nĩguo ta rĩu mũthenya wa ira ndĩrarĩ kũrĩa mwena wa Kĩandege kũrĩa mwena wa Naivasha na mũthuri ũmwe nake nĩ arakorwo akĩnyitwo nĩ maabitha a borithi nake nĩ thutha wa gũkorwo akĩũraga mũtumia wake na mwana wake, thutha ũcio agakorwo akĩmakũra maitho. Na nĩ aragĩkorwo akĩnyitwo nĩ thutha wa gũkorwo akĩhũrwo nĩ mũingĩ wa itũra rĩu. Nĩ gĩko kĩa kũmakania mũno makĩria. Na twĩ ta mũingĩ nĩ twagĩrĩirwo gũcaria kĩhonia kana tũkorwo tũgĩthema na kumana na ciĩko ici, tondũ woraga mũndũ ũyũ gũtirĩ ũndũ weguna naguo, kana weũraga na woraga mũndũ ũrĩa ũngĩ wakĩguna nake. Nĩ wega gũikaraga thĩ rĩmwe tũkarĩrĩria maũndũ mangĩ, ti wega njũragano imwe gũkorwo cigĩtabanio oro ũguo. Kwĩragwo thakame ya mũndũ ti ta ya nyamũ. Tukirora riboti ĩngĩ ĩrĩ haha ya mwanya mwĩroreri nĩ atĩ wendo werirwo ndũrĩ mĩhaka na rĩrĩa gĩkuũ gĩoka
nigitumaga andu eri mendaine gutigana guku uria watigwo agatigwo na maithori hamwe na kieha kiingi. James Kariuki ne wakuma itura ria Kiharo mwena wa Kasuku thiini wa county ya Nyandarua uri ugegeti andu aingi kuri oete ikinya ria gwakira gaburi ka mutumia wake nyumba iria ni ya mwanya. Tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Irungu wa Mwangi na gicunji kia mbere kiria egukwa gitumenyithia hwaine uyu wa umuthi kiria ni wendo thutha wa gikuo. Tunyitanire na mwanake uyu. Gikuo nĩ kĩndũ kĩanainĩrwo kĩanaugirwo marebeta na oho kĩana kumithio kĩrwo nĩ kĩndũ kĩrĩruo kũrĩ mũndũ ũrĩa watigwo na oho gĩkuo gĩgũka kĩrehaga ihoru mĩtangĩko na mĩnyamarĩko. Na tondu mwendika gwaci gatungu no kwenjera nake utathie oe no nyina oe kuciruga iroha thabari iria irajoire mathaa mana kwa muciĩ munene wa Nairobi nginya kaunti ya Nyandarua itura ria Gathuku oho itura rioĩkaine ta Kiharo. Ugecera thiini wa muciĩ wa James Kariuki ukengu na ugemu wa mimera mugunda-ini ho urakunyita ugeni no thutha wa ugemu ugacemania na muthuri mwirutĩri wĩra ma arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya o muthenya. Na tondu mwaki uhoyagwo kuria kuri atutwara imwe kwa imwe nginya nyumba-ini ino iria irathie na mbere na gwakwo. No nyumba ino ona thengia ya gukorwo iri ya rumu igiri imwe haria kaburi ka mutumia wake Mary Kabura ahurukirio. Mutumia uyu ri nimete nake kundu kuraya muno na karemera hau kai handu hakiuragirwo kuu jari ndetherwo karumu hau. Hihi methugunda maya ma waki uyu warutire ku getha ndicirie horo wa kanyumba gaka ri kanyumba gaka mundu uyu twaturite nake ni mutumia wakwa na tondu ni mutumia wakwa ndoiragirwo na tondu ndoiragirwo ri na kore twari handu haraira ri ngaigua bana giteo giake kagirwo ni gwikwo atia ni uri atoiragirwo onake agitirwo tondu na ndari kundu athiete yera riake ririo handu ariku. Waki uyu hihi wa rumu igiri ni waki handu ha gwakira kaburi o gaiki itio ciake ndingikiuga itiagirire uguo turumi tutu tweri ugituona karia riri ingiruta kindu na guku mugunda handu ha guthie kunyarire kana guku micii ngetha ha kuiga haha no thurire kindu twinake tondu ni ndirakimumenya korwo ni mundu itaramenya handu ndingete no njigue thithi ngũigua thithi mundu utakumenya ri ndungiikarania nake no riu uyu twagituraga turanagia ni atia we ndurehana guku ndi muhutu ni nyotie no wanderaga. Na tondu uyu ni undu wa mwanya maitho-ini ma aingi hihi aria murigainie maugaga atia ndu kanua ke matagatiaga wa kuga tondu hindi mwe ni ukuigua andu makihituka haha kuri mundu ugucinjia akoiga na muthuri ucio akira kiimba kiu nyumba na ni athikire no ngarenda guthikuria riu ni ranire no ngakiuria atiriri riu ngithikuria ndware ku ni ndathikire no ngithikuria ndware ku ngakimenya hau atikira thina na riu ningiri ukona mwaka ucio uraria mbeca mabati hau mabati maingi na andu amwe ni magukira muone gukura mabati kinya magwaka akagita nyumba yo ningi ona kona gwaka aragiakaga ndangiragiakire kanyumba kanini nyumba ĩno nayo haria ri giki kine ino yakwa rumu igiriri riu reke arikie ni tukona riu magagithi no njira icio itegukimenya uria megugithii makiongagirira ona ringi ngakigua na angi makiuga iyo na angi ni maracenjia njira na guku nigetha magoka makionaga mundu ucio wakira kaburi ki nyumba nene o riu magagikora na ngakiona tithenu noguo tondu utiri ngioka taikitie maitho handu hariku haha uguo andu matingikiaga wa kuga no ngona ni wega. Kariuki hihi giki ni kionereria kia nyumba yaku ti onawe ungihuruka ungithiko nyumba-ini ino hihi aca ni ndingitonya guku ni ona riu nakorwo no ngiume thi ino ya mwathani ri na ndikuma na ihenya ni nguthii makiria ma mwaka na igana na kindu ni nguturanga
niĩ no ndehirwo handũ haha nja ũguo tondũ ndingĩcoka na thutha wake kũrĩa rĩ nĩ kwa indo ĩni kũrĩa nĩ kwa indo ti atĩ nĩ njiguo rumu ĩrĩa ona tĩri ũngĩkĩenjwo ũiganĩre ha ĩrĩa nĩ yakona gatĩ nĩ ngũrehe harĩa rĩrĩa niĩ ndĩ na gũkũ nja rĩ ngahorera haha tondũ nĩ njiguaga kana ndangĩnjigĩra na ngari yake aca ngari yakwa ndĩrĩ yakinya ĩngĩgakinya rĩ nĩngamũkora hĩndĩ ĩyo hihi rĩciria rĩrĩ nĩ rĩaku wĩ wiki kana nĩ hamwe na ciana ciaku na nyũmba yaku rĩu tiga no mwanake ũmwe ũkĩra haha baba rĩ ithe ti gũkorwo tũngĩrakorogire kahiga ndamwĩra hapana tondũ maitũ guo ararĩ mũrĩmi na nĩ arendete kũrĩma rĩ haha gwakĩrwo nyũmba na humbĩrwo hau igũrũ akorwo nake nderiragĩrwo ta ũrĩa tũtairagĩrwo na ithuĩ rĩu nĩ ũndũ ũcio ona haha noguo mũngĩenda tũkoroge rĩ no gwaka hau thĩ karũtere hathere na kahiga kau thutha ũcio rĩ gatagatĩ ka nyũmba ĩyo rĩ hau igũrũ rĩ no hakwo kaũndũ na hagatuĩka nĩ harĩa kuaga o kĩndũ ta indo iria arendete. Ciũria nyingĩ iria itũnũ-inĩ twa amwe a aikaria a itũra rĩrĩ rĩa Kĩharo na arĩa meyũragia ciũria no ikaga anja tondũ anja yo nyene ĩna Kariuki. Ajũria ũhoro wa kaburi ĩno ya mami wanyu akĩmwĩra we ũroigĩte no ĩkorogwo no nĩ atĩ ndĩragĩcoka ndĩragĩkwĩra ona yakĩirwo no ĩkorogwo tondũ nĩ gũkorwo ĩna mũrango wake rĩ no ngahingũrĩra mũrango nĩgetha amenye atĩ nĩ kaburi katarĩ mwendo wakwa wĩkuo niĩ ngwakĩra mũtumia wakwa ũrĩa ngwenda nake ũrĩa ũngĩ akĩra wake ũrĩa kwenda. Itanya rĩa James Kariuki nĩ gwaka nyũmba ĩno kũmĩrĩkia iga mbica ya mũtigaire mwendwa wake Mary Kabura ũrĩa nĩguo arongoreirie gwĩka. Nĩtũcemanie mũthenya wa rũciũ tũkĩmenya maingĩ megiĩ mũtũrĩre wa Kariuki na methugunda make ma gwaka nyũmba ĩno. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV rĩakwa nĩ Irũngũ wa Mwangi. Thengio mũno makĩria mwandĩki witũ wa mohoro Irũngũ wa Mwangi na nĩma ũcio nĩ wendo wa mwanya mũno makĩria. Ũcio nĩ mũthuri wa bata etwo Kariuki kuma mwena ũrĩa wa Kasuku. Ndiramenya nĩ andũ igana mangĩka ũguo handũ wanathika mũndũ gathiĩ gwaka nyũmba kana ũgekĩra kaũndũ tondũ aingĩ itũ nĩ metigĩrĩte tũburi mũno. Niĩ tani ndona gaburi nĩ thiaga gũthiĩ kana ndiendaga gũkuhĩrĩria. No tuge ũcio nĩ wendo wa mwanya mũno makĩria kuona mũthuri ta ũyũ agĩakĩra mũtumia wake kaburi gake agagakĩra nyũmba no rĩguo nyũmba ĩno no ho rĩngĩ arĩthiaga akahurũka indo iria ciothe mũtumia wake endete agagĩkorwo agĩciga thĩinĩ wa nyũmba ĩno no akĩigua rĩrĩa makĩendanĩte mũtumia atagĩkuĩte nĩ makuanaga gũkuana na mũgongo nĩ ũndũ wa wendo na nĩ ũcio nĩ wendo na ndigwĩciria wendo ũcio gwa kahinda gaka thĩinĩ wa generation ĩrĩa ĩrĩ kuo kuga generation we ũtakĩrĩ wenda mũndũ ũguo no akwĩra ũkaragia ciene ũtekũmenya kana ũcio tũtigũkĩaria gwa kahinda gaka. Na riboti ĩyo ya mwanya na mwandĩki wa mohoro Irũngũ wa Mwangi na ngagũcokeria ngatho cia mwanya kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua twĩtĩkĩrie twambe tũgũkĩre metha itũ ĩgiĩ wonjoria tũrore wonjoria ũrĩa watinda mũthenya wa ũmũthĩ thutha ũcio nake Ken Maina nĩ agũkorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ nĩguo akorwo agĩtũmenyithia ciĩgiĩ mathako ndũkae kuma mĩtambo-inĩ.